Kwamukira na njira igwete ndiguko ni itura ria rwa Nyambo guku ari gicigo kia mbunge gia Kinangofu kaunti ya Nyandarua kuria otorio kuona thutha wakwa ni urimi wa mboga uthiete na mbere na njira nene muno kuona haha turi ni hakuhi na muhaka wa kaunti ya Kiambu riri niro itura ria muthia guku thini wa itura ria thini wa kaunti ya Nyandarua na ngukorwo ngiaraniria na umwe wa arimi aria makoretwo marikirite urimi-ini wa mboga kahinda-ini kanene getha tutaririe hihi urimi uyu ukoretwo uhana atia na kana murimi akiri na mwihoko. Karibu sana guku ni Inooro TV. Ari turi akwa njitagwo former senior chief 1 John Karaja wa Kahora na itura riri turi Njogu-ini rwa Nyambo South Kinangop nikuo ngoretwo ngirima kahinda ka miaka takwi 40 to ndambiriire ndi kamwana kanini kurima na riu no ndirakirima no rimi ni kindu kia bata muno turimaga waru na tukarima mboga na ni ngoretwo ngirima mboga ihinda rinene muno na gakorwo mboga bururi-ini wa Kenya ndore marimaga wega mboga ndigitarwo no ndandu hau namba 1 namba 2 tondu na mboga yakwa iri yacindite last year ni ndarimite mboga ya kilo 11 na ni ndimaga mboga ya kilo 8 kenda 10 kinya 11 koguo ndi murimi wa mboga. Hihi ria tukwaria uhoro wa murimi guku ni akoretwo tukigua kirira muno ni undu wa indo ta bataraitha kugia goro indo ta dawa hihi ni urona hari bata wa arimi gukorwo makithondeka indo ta thothaiti kana cooperatives? Guku arimi ni marimaga muno no thina uria magia muno tondu madira na brokers iria ciumite Nairobi na magakorwo ni marathinika muno tondu ni ararima no irio ciake itiragurwo wega. Factor ya mbere ni undu wa gukorwo barati njega ni tugiaga muno taru na turugamite ni urona ngari irugamite hani ikuamite hau mata ngari ingi 10 ni gukuamite koguo urimi wa mboga ni uratuhura muno na wa waru na arimi anio mafindaga Nairobi na bururi wothe wa Kenya. Hihi uhoro wa thothaiti guku ni kuri arimi ni makona thothaiti na hihi ni cikoragwo ci vibrant kana ni ciri wiyukiririo munene ta matura maria mangi tukoretwo tukiona makorogo makirigirira urimi? Urimi twina problem tondu guku tutiri na society tondu ciari kuota ni igikua koguo ru murimi no yendagiria no kono tukona society marimi no mahota guteithika. Ni undu uriku urona hihi thirikari ya kaunti ibati gwikirira muno gutigirira ati ni yateithia murimi guku makiria mwena wigie research kana utuiria na gukinyihanyihiria arimi thogora wa indo na njira ya gutigirira ati hihi ni magurirwo kuhitukira thothaiti iria nyinyi mambiriirie? Itho no turirie kaunti tano itu ya Nyandarua iukire nigetha hota guteithia murimi tondu urimi niguo ungeteithia bururi witu na niguo ungeteithia kaunti teno. Ucio ni murimi omwe njorua guku thiini wa itura ria rwa Nyambo guku ari Kinangofu thiini wa kaunti ya Nyandarua na ta uguo akigua ni ati murimi ni akwenda guikara agicayagirirwo na njira nene muno kuona ati guku itura riri kurikoretwo kuri na thina wa kumiria magetha barabara-ini na ucio ni undu hihi tuguthi na mbere gukorwo tukimurika ta Inooro TV guku thiini wa kaunti ya Nyandarua nigetha gutigirira hihi maundu maya ni makinyira thirikari ya kaunti no hamwe na minister uria ukonainie na maundu megie barabara nigetha cikorwo cia kugacirithio. Ngucokerie Mwaro studio kuma guku rwa Nyambo Kinangofu kaunti ya Nyandarua. Ritwa riakwa ni Simon